nijue Gikuyu ati Biokyo magereria ngoro kwa mwangere Ginyaraika kuma twinye Ripotera Gikuyu TV Rekwa nĩ Mũirũrĩ John Mo Mwagaitheka Mũrega rĩngĩ Ngeithia yogo nĩ ũndũ wa Mwathani Ĩka yogo nĩ ũndũ wa Mwathani Rekwa nĩ wahua kama ngũrehagĩra mũtambũrũko wa mohoro o mũthenya wa Wednesday, Friday na Sunday ciehanda thaa ĩmwe na thaa ithatũ Thĩka mũrĩega Yukia Ngeithi mũikari wa Thĩka harĩa hothe ũkĩrĩ nĩ ciarĩkia kwĩgĩra thaa ithatũ nĩ mũtambũrũko witũ wa mohoro ma Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ akĩrĩ tarĩki 2 mweri ũyũ tũrĩ wa Mũgaa wa kerĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Sam Mũirũrĩ niĩ ngĩkũnyita ũgeni mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro njĩtagwo Wambũi wa Wachira. Thank you muno Sam Mũirũrĩ mwena wa Wambũi wa Wachira nĩguo mwarĩkia gũtambũrũkia mohoro rĩa mahana niĩ ngakĩingĩra mĩtambo-inĩ kama dawa Ken Maina almaarufu the boxer na mahinda mothe tukamũririkanagia atĩ inyuĩ mũrĩ a bata na twĩ haha nĩ ũndũ wanyu niĩ rĩakwa nĩ Wambũi wa Icũgũ. Timu kubwa, timu wagwan, Manchester United! Okay, niĩ njĩtagwo Jos Mo nĩ mwarĩte Gĩkũyũ TV arĩa menete barĩ ya kĩmera kĩa mũhuko guoko igũrũ Ngai muoya mũrathime na mwĩkega aikari a mwena wa Thĩka. Harĩ tũrĩa njĩtagwo Zipora wa Kariũki na rĩrĩa ngũrehagĩra tabarĩra ya andũ arĩa mena wathe tũkamarĩrĩria tũkamarora kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ingĩheo kanya ingĩheo akorwo meroragĩra njĩkaguo na uge awo kabisa niĩ mandorire makĩona no wega njaragie maũndũ ma wendo nĩ oro mũthenya wa Thursday thaa 2 thĩinĩ wa gĩtugĩ kĩa mũtũrĩre niĩ na niĩ makanjĩta wa Karura wa Nyutu. Safi mimi naitwa DJ Leon 254 tunyitanagĩra nawe mũthenya wa Jumapili wona ciehanda thaa 5 mpaka saa 7 kabisa. Thĩka nikisema Thĩka mnasema awo Thĩka. Mama rĩtwa makwa njĩtagwo DJ Katrina tatate kuma thaa 10:30 nginya 6 twĩna Sunpark. Nĩ wega na wĩkũigua ũguo kamenya wega nĩ ciarĩkia kwĩhanda makenga rĩithi tabarĩra nĩ thugo cia hwaĩ-inĩ mũtabania nĩ Kenyatta wa Gatũthũ. Niĩ Duke of haha kwa haha na Duchess of haha kwa haha tugakũrehera tabarĩra wendete ĩgetwo haha kwa haha na nĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tũnyitanagĩra nawe mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Gatano nĩguo wa Friday ciehanda thaa cigana tabarĩra ĩgetwo atĩa niĩ ndiraigua IWM KRM tugai happy birthday Gĩkũyũ TV ugai hakwa forever. Thank you so much. Kabisa na niĩ makĩnjĩtaga Duchess of hakwa haha Rosemary Kare niĩ ndiraigua nĩ ma nĩ KRM Na mwanake ũngĩ haha wĩtagwo thenema-inĩ cia Afro wĩtagwo Mũthũku. Na haha twĩna Jose na haha twĩna Ibra na haha twĩna Alvin nĩ njamba njega mahũrĩre irũhio nao makene na andũ a marketing ũkai haha na ihenya tafadhali. Ũyũ etagwo Paul, ũyũ etagwo Agnes, ũyũ etagwo Beatrice, ũyũ etagwo Karaja. Steven Karaja. Joel Ndung'u. Musenyakio. Grace Waithaka.
Asante sana. Nabeshi ndugu brother wapenzi watazamaji. Na ikiwa hapa basi ni stari moja tena maridadi zaidi, tunakuingilia moja kwa moja hadi kwenye mwanzo wa picha yetu sheshe. Sameni ni alimo. Ni alimo. Ni alimo. Ni alimo. Nani Dangamanya. Dangama. Watu wa Deka munapenda Gikuyu Television. Samido Lele goyare pakuye gari Ara wapile dena naimono Ono gitani motoga mwingi Aili kuipake naitora abonwa Na ebuya Omona giyodera nukilelu Ikana wena gitita eli Ukana nyimere kule agai Ukana reke garira nero Ukana reke garira nero Basi nataka tushangilie kumkaribisha Bishop Jeremiah Wawelo. Bishop Jeremiah Wawelo. Bishop Jeremiah Wawelo. Hey. Na kwa heshima kabisa ni mdozi wangu. Kwa heshima kabisa namkaribisha Bishop Jeremiah Wawelo wa Church of the Lord. Mkaribisheni kwa shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Wapi nuru ya Bishop? Karibu sana Bishop Jeremiah Wawelo. Thank you. Asante sana. Niwe thank you muno. Ni gani? Haya, thank you. Haya, kama macho sasa hivi. Uge wakuga. Amen. Makofi mazuri, makofi. Happy birthday Gikuyu. Happy birthday Gikuyu. Happy birthday dear Gikuyu. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear Gikuyu. Happy birthday to you. Tunameza mate ama hatumezi? Jamani, nani ananisikia kuenda kidogo? Kule nyuma kabisa. Gikuyu TV iko mahali hapa siku ya leo Thika Stadium ambapo ndio keki jamani inapeanwa hapa kwa hapa.